Riu maundu no mathiite na mbere na kunyitana megie ndugu cia huro umwe na muno makiria arume aria makoretwo magikomania na arume angi kana giko kiria gitagwo kia gayism. Na muthenya wa umuthi mwanake wi ngumo mwena wa TikTok ta Ndegwa Ndui, mwanake murungaru muiriu na uria wamenyekanire na style ya kuina uikaine ta Flapper wa Nyahururu ni aremirwo gukorwo akihitha akigiriko giake kia ciana na arume aria magikoretwo magikomania hamwe ta ndugu cia kiwendo cia ndugu cia hura umwe na kuria agikorirwo agikiruta miario itiganite muthenya wa umuthi na ta mathaa mathiangu Flapper wa Nyahururu akorirwo kiuga guys mimi naitwa Flapper na day straight tahiti thank Flapper agikiuga we etagwo Flapper na straight na gikiuga straight tahiti ni gukiuga ati we ndagikoragwo akiri mundurume wa gukomania na arume aria angi ndagikoragwo akikomania na andu ahura umwe ta uria hihi andu angi magikoretwo magikiuga ati onake agikoragwo akiri muthendekia. Na thutha wa guikara Flapper wa Nyahururu acoka rurenda-ini rwake rwa Facebook na agikorwo agikiruta ndumiriri ino iria igitigire andu aingi na kimako muno makiri na ciuria nyingi makirigwo hihi kai bururi witu urathia atia hihi kai ngwataniro ona ndugu cia andu ahura umwe na muno makiria arume kwa arume cikoretwo cikingihite atia. Ino ni ndumiriri iria Flapper agikorirwo agikiruta. A lot for these married men are gays and their marriage are doing very well. Sasa skiza, huyu muini wa gospel ako tu na familia poa but ni mukunuri. Sasa anataka kujiua ati juu alipata mwenye anamukunura anashikashika asana wake. What you reap is what you sow, but some cost should not be taken this far. #thank. Flapper agikiuga ati arume aingi aria mari akunuri kana aria makiri mathendekia ni gays na aingi ao ni mari ihiko-ini ireka wega muno makiria ihiko-ini iria ona utakaigwa hihi mundu ni aratiganio na mutumia wake hihi gukiri na njikaniro ya mierio gatagati gake na mutumia wake. Athi na mbere na gukorwo agikiuga ati mundurume uyu ni muini wa gospel na ena family njega muno makiria no mundurume uyu no mukunuri ndaiganagira na mutumia wake kuona akomanagia na mutumia na agacoka agakomania na arume wenzake. Agathi na mbere na kuuga riu mundurume uyu arenda kwiyuraga na uyu ni thutha wa gukorana ati mundurume uria makomanagia nake ni aragimukorire akinyita mwana kana kahii ka muini uyu. Kiu nikio gitumi kiria kirenda kiratuma mundurume uyu muini wa nyimbo cia gutwara andu matu-ini akorwo akienda gukorwo akiyuraga. Flapper agakirikiria na kuuga ati kiria uhandaga nikio ukagetha no kuri maundu mangi tiguo gubatie. Ndanakirira hau kuona athire na mbere na aikira bishegi o yake na gwitiga miario ino o hau uguo rurenda-ini rwake rwa Facebook agikiuga we mimi nimetaja mtu, hii ni coffee sio chai, wacha ujinga mzee, unaachwa aje na mwanaume mwenzako unalia hadi unapangua event cause he was not happy with it na ukaambia wife ati umeona muende mkoone wazazi wao kwanza. Anyway thank. Agikiuga ati ni ndire mundu ndagikorwo ngitanja kana agigweta ritwa na agikorwo agikiuga ni gaka ni kahua nyitite uyu ti cai turia mumenyerete gukorwo mukiheo tiga urimo we mundurume uyu uratigwo ni mundurume uria ungi mundurume tawe ukambiriria kurira na ona ugagikorwo ugibangura igongona riria urabangite ni tondu mundurume ndanagikorwo agikenio ni igongona riu na uracoka urera mukaguo kana mutumia waku urenda muthie kwao nigetha mugakorwo mukiamba kuona aciari. Iyo niyo miario iria Flapper agikorirwo akiruta no ndakurikiria hau kuona ni agucoka guthie o haha uguo ringi mathaa mathiangu na gukorwo akiuga ngui shaitani wachane na mtoto wetu basi kihii giki uyu ndauga
ndũgũkunũra ngoma ĩno kaba ngue kana ndũre njĩra foda thank agĩkĩonekana gũkorwo agĩkĩrarakwo nĩ mũndũrũme ũyũ kuona araigĩte nĩ agũkorwo agĩgĩkunũra kana agĩkomania na kana gaka no Frapper aihũrwo nĩ marakara agĩkorwo agĩkĩruma na ciugo ici ndũrũ takĩ na gũkiuga atĩ ndagwĩtĩkĩra mwana ũyũ gũkorwo agĩkomwo nake kuona nĩ mwana mũnini nĩ mwana naive no mũndũ arenda gũkorwo akĩmwanangĩra wanake wake na gũkĩrĩkĩrĩria na gũkiuga atĩ nĩ kaba ndũre njera ona kana ngue no ũyũ mwana ndũgũkorwo ũkĩmũthũkĩria wanake wake hau na hau andũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩmatũmĩra kana magĩgĩtũma ndũmĩrĩri citiganĩte cia gũgĩkorwo magĩkĩrigwo hihi nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere kuona andũ magĩkoretwo magĩkomania arũme kwa arũme na ũhoro ũyũ nĩ ũgĩkoretwo ũgĩgĩthiĩ na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo Felix Mbithi hata wewe sikuoni vizuri ama wait ulinua aje Jerry Muchai ati mlisema marriage is a beautiful thing sasa mabwana zenu ni Thedekia single life tano tena Dorcas Chosen Wambui mimi najua mmoja mkali sana muibi muhubiri lakini ni Thedekia mbaya sana mundu ugwitwo Rusia Shege kuhiuhire mai Beth Joan gaka nako ni kanzo ya rucio ndi ku Frapper ari njuke na uhoro wothe Kami Wathika Frapper itabidi umekaa na hii coffee yako Rachel She na inaweza kuwa ni nani Betty the coffee is coughing Serena thank Frapper huku sitoki mwambie bro na utapata kuna mtu hana rada kuna chai kwa Frapper wa Nyahururu icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorirwo magĩgĩtũma amwe makĩonekana kwa gũkĩmenya hihi nĩ ũyũ ũragĩkorwo ũgĩkĩrwo nĩ mũini ũrĩkũ ũyũ mũndũrũme mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ kana nyĩmbo cia gospel ũrĩa ũgĩkoragwo akĩrĩ Thedekia kana nĩngĩ na mwana wake aragĩkorire onake rĩu nĩ arakĩenda gũgĩkorwo agĩgĩkunũrwo kana agĩkĩrutwo thĩinĩ wa maũndũ maya ma ngomanio cia arũme kwa arũme kana andũ a hũra ũmwe ndeto ĩno ya andũ a hũra ũmwe gũkĩonekana nĩ gĩkoretwo ĩingĩhĩte mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kuona andũ matiganĩte nĩ tuonete mũndũ ta Mũthee Ndegenye nĩ aragĩkoretwo agĩthĩtwo igũtha inene akiuga onake harĩ mũndũ ũrendire gũkorwo agĩkĩmwanangĩra wanake wake na aragĩkorwo agĩkiuga niĩ ndirĩ Mũthendekia na thutha ũcio aragĩthiĩ ahead na aragĩkorwo agĩkĩruta rwĩmbo rwa gũkiuga atĩ anake makorwo magĩkĩruta wĩra anake matige kwĩnjihucisha na indo cia tũhũ kana indo cia burĩ kuona nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthira nĩ ũndũ wa indo ici cia burĩ na magĩkorwo magĩkĩrutĩra kũruta wĩra ona gũgũtigana na thiritũ cia andũ arĩa marakĩonekana hihi makĩenda gũgĩkorwo makĩmananga na kũmahe indo cia tũhũ ndirakĩmenya hihi we mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ andũ aya arĩa magĩkoretwo maingĩrĩire ngomanio cia hũra ũmwe arũme kwa arũme ahiki kwa arũme ahiki kwa ahiki na mũno makĩria ĩno ya gayism kuona nĩyo ĩgĩkoretwo ĩhiahĩtie kana ĩhiũhĩtie ciande mũno gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩonekana nĩ cingĩhĩte na njĩra nene na mũno makĩria na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arũme aya maragĩkorwo nĩ andũ makĩrĩ na mĩciĩ yao nĩ andũ makĩrĩ na family marĩ na atumia na marĩ na ciana no makaga gũkorwo makĩiganĩra na atumia ao no magathiĩ ahead makorwo makĩkomania na arũme wenzao tũtũmĩre woni waku ũguo mwena wa comment section kana no ũtwarĩrie kũgerera namba itũ nĩyo 0775234691 ũtwĩre hihi woni waku wĩgiĩ ngomanio ici nĩ ũrĩkũ na nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩ-advertise gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media nĩ wega ũtũkinyĩre kũgerera namba itũ ya thimũ nĩyo 0705234691 tũkorwo tũgĩkũmenyithia kana tũgĩkorwo tukionjorithia hamwe nao biashara yaku kana o ũndũ wothe ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩgĩka na ngũmenyithie macio nĩ mamwe ma marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩrĩria na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ha Gĩkũyũ Flavour Media na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ngomanio ya arũme kwa arũme kana andũ a hũra
ũmwe.